Gũkũ nĩ mĩtambo-inĩ ya nĩkĩo kĩigaga. Nĩ twakũgeithia mũno mwĩroreri wa mĩtambo ĩno. Gũkũ ndũkariganĩrwo ti tugaga nĩ Ngai mũthingu na nĩ Ngai mwĩhokeku na nĩ Ngai muuma andũ na ndakoragwo ahana mũndũ wa thĩ. Ngwĩraga ombire igũrũ na thĩ na thikũ ithathatũ ya mũgwanja akĩhurũka na atemaga nginya njĩra iria-inĩ na nĩ arutaga maaĩ ihiga-inĩ. Ngai witũ akũrathime mũno ũkĩambanĩria na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Gũkũ gwitũ nĩ thaa 2:20. 8:20 ndauga ũguo tondũ mawĩko ma Ngai nĩ makoragwo me manene. Nĩ kũrĩ kũndũ hihi nĩ hĩndĩ kũratuka kana hihi nĩ hĩndĩ me ũtukũ gatagatĩ, na guothe no kwa Ngai. No kwa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na Ngai witũ amwĩke wega, na nĩ ngwenda ndũkariganĩrwo nĩ gũtũ-subscribe-ĩra na ndũkariganĩrwo nĩ gũtwandĩkĩra alama hau thĩ, na Ngai witũ nĩ egũgwĩka wega. Mũthenya wa ũmũthĩ ndacererwo nĩ mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Elijah Mira, Wainaina wa Mira, na mũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa kũna, na twamenyanire tene mĩaka mĩingĩ mũno, na nĩ mũhunjia wa ũhoro ũrĩa mwega wa Kristo Jesũ, na ũhoro wa ma. Na tondũ nĩ oka tũtegũte mahinda, ngwenda ndĩmũhe ihinda rĩrĩ akũgeithie, wona arĩkia gũkũgeithia atũhe mũgate. Asante sana. Mũgate wa muoyo. One. Rĩu otoguo mwaigua njĩtagwo Elijah Wainaina wa Mira, na ndĩ mũhonoku. Jesu Kristo nĩ mwathani. Niĩ nĩ njĩtĩkĩtie ũhoro ũcio wa thakame ya gatũrũme ka Ngai, na o ta ũrĩa ndakwĩrĩte hĩndĩ ĩngĩ, mũndũ ahonoka nĩ gũciarwo rĩngĩ. Na ona Gĩkũyũ-inĩ nĩnjiguaga mũndũ nĩ aciaragwo na mbũri agatuĩka Mũgĩkũyũ. Rĩu nani njiarĩtwo nĩ thakame ya gatũrũme ka Ngai, ngatuĩka Mũyahudi, ngagaithio kĩrathimo kĩrĩa Ngai erĩire Ibrahimu. Ndakugeithia mũno na ndagĩkena nĩ ũndũ wa gũka thĩinĩ wa mĩtambo ĩno, tũgacokeria Ngai ngatho tondũ hau tũkinyĩte nĩ Ngai, na hatirĩ ũndũ mũndũ angĩka nĩgetha atĩ ahota kuona mũthenya. Ayubu oririo nĩ Ngai rĩrĩa etuĩte mũthingu mũno agĩkĩũria atĩ nĩ Ngai, we nĩ ũrĩ weyathĩra mũthenya ũkĩe, ũrĩ watha mũthenya ũkawĩra rĩu no nginya ũkĩe. Macio nĩ maũndũ ma Ngai. Koguo tũkĩrĩ haha nĩgetha twarie kiugo kĩa Ngai, na tũkwaria maũndũ matarĩ maũndũ mariku, matarĩ marie mũno, tũkaria kaũndũ nĩgetha andũ maithiĩ makĩnyitaga. Na ũndũ ũrĩa wa mbere ndĩrenda kwamba kwaria, nĩ gũkoretwo na ngarari na mbara cia kĩwĩtĩkio. Atĩ wauga nĩ kũgĩte na ngarari? Kwĩna ngarari, na andũ angĩ magatukanĩrwo ũhoro wĩgiĩ wĩtĩkio. Na especially Gĩkũyũ-inĩ kwĩna wĩtĩkio wa ũndũire na ũkristiano na ndini ingĩ nyingĩ. Ũndũ ũrĩa wa bata ingĩenda kuga nĩ atĩrĩrĩ, nĩ wega mũndũ wa mbere kũmenya ũhoro ũrĩa etĩkĩtie wega, either nĩ ũndũire kana nĩ ũkristiano. Na njuge atĩrĩrĩ ũrĩa njugaga, gũtirĩ handũ ũndũire na ũkristiano ingĩingĩrana atĩ mũndũ akoragwo cierĩ. Maandĩko moigaga atĩrĩrĩ, ndoka hakuga atĩrĩrĩ, mũndũ acagũre nĩ kũhiũha kana nĩ kũhora. Maandĩko moigaga thĩinĩ, na nĩguo nĩguo Ngai aragĩtwarĩria thĩinĩ wa ibuku rĩa Revelation ũrĩa maugaga atĩrĩrĩ, Johana augire atĩrĩrĩ, mũraika wa kanitha fulani atĩ werĩ nĩ wonekaga ndũrĩ mũhiũ na ndũrĩ mũhoro. Na ũrerwo ũhiũhe kana ũhore, okorwo ti ũguo Ngai agũtue agũtahĩka kanua-inĩ gake. Rĩu no nginya mũndũ akorwo ena itua irũmu rĩa kĩrĩa wĩtĩkĩtie. Na thĩna ũrĩa ngoretwo naguo, andũ arĩa mareganaga na ũhoro wa ũkristiano matiaragia ũhoro ũrĩa wao wega maretĩkia wa ũndũire, nĩ gũcambia macambagia ũkristiano. Hatirĩ bata wa gũcambia, ũragĩcambia nĩkĩ? Okorwo nĩ ũgũcambia, wagĩrĩirwo kũheana kĩrĩra, mũndũ akĩigue akĩrũmĩrĩre. No ngĩona mũndũ ũraheana kĩrĩra akĩhũraga arĩa angĩ, ĩyo no amenya ĩrahana ta kĩ, ta siasa. Ĩyo nĩ mbara.
ni bara na ndirameta siasa tondu siasa ore guthiaga siasa ni propaganda na ni ri maheni na ni ri kindu twitaga na githungu sabotage guthukio mundu cio ngioneke ni muru taru twaneka siasa muno tugachambia mundu muno kana tarire twakoragwo twekete siasa tene ndeka campaign muno tweka campaign ya yes na no li mundu ria wari no ni acambagia katibeo muno no tondu nani ndari mwena wa yes ni ndacambagia mwena uria ungi na no hindi yo kwari na andu aria mari mwena wa no ni kanitha turaririkana matokoritio ni ahunjia ni twanathie handu tugacemania na kirori gitu kia yes na kia no na kina ahunjia ni twomokereire muno tugicambia ndeto iria mekwaragia no guo niguo mundu ekaga riu yo ni politics thiini wa uhoro wa Ngai wa witikio ni kugite na politics handu hawe wariririe kirira kia undu irio ko nikio utuite kwenda wenda no thie kuria mathiaga tondu njigua andu aya makoragwo thiini matikiti horo wa undu ire ri gutire matithiaga kundu kungi mundu akua ati ni kuthie gukoma na ngomi ciao ukuru kwenda gwakoma na ngomi we koma nacio no tigane na ndeto iriku icingi no mundu ndagatue ni mukristiano na ni ariaga giathe kanitha na ni aumburaga Jesu ni mwathani tungitukania indo icio cieri tondu witikio ti umwe tutiteketie kindu kimwe o kristiano twitikitie thakame ya gaturume ka Ngai unduire witikitie thakame ya nyamu iria icirutagwo cia magongona ni mathinjagira Ngai wao na Christianity twitikitie kirira kiria kiheanagwo ni mwathani Jesu kana kiria kiaritio horo wa uhonokio na kirira kiu ni kuga twitikie Jesu ni mwathani niwe watuturwo igongona twike gaturume ka Ngai niwe watwikire wa gutuiguithania na Ngai riria Adam wehiria kigatwo mugunda Jesu niwe witagwo the second Adam agitucokie kwe Ngai no riu ndungitukania thakame ya Jesu na ni urarute ngiharia riu kwago mundu atue itua gutiri mundu ukurio this is a decision ona thiini wa tariu ri ona thiini wa Kenya ri kuri aganga mundu ni muganga mekuo na ni murogi tunginyona na guku na ni ukaginya media ini na ni ahetwo registration ni thirikari ya kuroga ini yaku na ni aroga magakari na mundu ucio ri ndatukanagia ndeto ni atuite itua ria gutungatira Ngai icio ciake na ni njirega guthia kwenda akiario horo wa maundu ma Ngai hanini no he handu atagwetire ni eraga mundu ungi atiriri ati ungienda wega ri mungienda kuhotana ri umburai Ngai akiuga ni njitikitie Ngai the mwene hinya wothe no ha Jesu ndagwetire ni arugire ni arugire tondu wake arugire niki tondu ndarenda kwigwetithania nake kuo ucio aragio horo na ugaga oguo augaga mimi ni mchawi ni ndogaga riu ndenda kuga atiriri ni ndinoga kuhura niguo unduire aca ndoka kwaririria witikio ria ndi waguo na njire mundu atwitua ithu twitikitie Jesu ni athire gututhondekera handu na harika ni agoka atuyire tuthie twitikitie Jesu ni we njira iria ya mana muoyo na gutura ndungikinya he Ngai utagereire he Jesu ukuru ni witikitie undu ungi witikio oguo kwi handu hakinyaga tukerana atiriri tutigutuanira cira tondu ni gukire ginya itheramu ni mekuo kare ginya hindi mekuo ukire ona ta kuri Israeli kwe dini nyingi cia Gikristo ni muno kwe Judaism na kuri na kuri dini nyingi kaundu kau ni ndiuka gukuhe horo wa dini icio wega riu kwenda kuga atiriri ni wega mundu gutua itua that's my first point tua itua no tua itua rimwe ndugataganirie toria turerirwo ni muthuri uria murata wako gwitwo ibica rauga ndugataganirie ta hiti tiga guthie kundu kwiri amwe nigetha ko Ngai ni agagutura gutue
no ohoro uri wa ma kuringana na uria ithuĩ twĩtĩkĩtie hatirĩ njĩra ĩngĩ tiga Jesu gũtirĩ thakame ĩngĩ ĩngĩhorohia mehia tondũ nĩguo Bible yandĩkĩtwo thĩinĩ wa Ibrania thakame ya mbũri na ng'ombe na ndegwa ndĩngĩtheria mehia no thakame ya Jesu Kristo we mũhonoku tiga gũtukania ndũgathĩnjĩre Ngai ate magongona mangĩ Ngai witũ ũrĩa twĩtĩkĩtie through Kristo ndũngĩmũthĩnjĩra igongona rĩngĩ na ndũngĩtigithwo koguo ngwenda kuga atĩrĩrĩ nĩgetha tũtikore rĩ mũndũ nĩ atua itua na nĩ ngũthoma kamũhari thĩinĩ wa Joshua 24 mũhari wa 15 Joshua 24 ĩyo nĩyo ndũmĩrĩri yakwa ya mbere ĩni okay harka ugatiriri 24 Israeli ni kwari na ngai ingĩ ciahoyagwo 24:15 irauga atĩrĩ ndĩna kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ mũno kĩrĩa twathomagĩrwo nĩ athuri arĩa na rĩu mũngĩkorwo nĩ mũkuona arĩ ũru gũtungatĩra Jehova rĩ thurai ũmũthĩ ũrĩa mũrĩtungatagĩra mumenye kana nĩ ngai iria maithe manyu matungatagĩra mũrĩmo wa rũĩ rũu rwa Farati kana nĩ ngai cia Amori arĩa matũranĩtie nao bũrũri wao arĩa mwatũranĩtie nao bũrũri wao no rĩrĩ ha ũhoro wakwa niĩ mwene na nyũmba yakwa rĩ tũrĩtungatagĩra Jehova njugi atĩrĩrĩ my first message mũndũ nĩ atue itua Ndũrorio nĩ mũndũ yes make a decision itua nĩ rĩaku no ndũkahĩtithie mũndũ ũngĩ that's it tiga kũhĩtithia mũndũ ũngĩ na watua kwaria ũhoro wa Jesu rĩ tiga gũtinda ũkĩruma ngai ya mũndũ ũngĩ tiga kũmũrakarĩra yes we watua kwaria ũhoro wa ngai cia maithe manyu rĩ tiga kũrakarĩra ũyũ na kũruma mũhonokia witũ no nĩ ngwenda kuga wona mũndũ agakũrũgama wega to kũrĩ andũ nĩ ahonoku na no mararongoria no mararuta ndũngĩruta magongona maita merĩ ũkorwo wĩtĩkĩtie Kristo ndũrĩ thakame ĩngĩ ũngĩita igongona rĩngĩ waingĩra hau nĩ waumanwo na ũhoro ũrĩa wa ma na nĩ waingĩra thĩinĩ wa ũhoi wa mĩhianano ũcio nĩ ũhoi wa mĩhianano that is my point number 1 yes na njuke njarĩrĩrie ũhoro ũrĩa njĩtĩkĩtie njugi atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Johana wa mbere Johana wa mbere na harĩa thutha hakauga atĩrĩrĩ atĩ ũhoro wa roho mariko marauga atĩrĩrĩ Johana wa mbere 4 reke thome kamwari ka mbere na ga kerĩ na ga gatatũ endwa akwa mũtige tĩkagie maroho mothe no rĩrĩ mũronagie maroho muone kana moimĩte kwĩ Ngai tondũ kwĩ arathi aingĩ a mathara moimĩrĩire gũkũ thĩ wa mbere nĩ kũmenya ũndũ wothe wĩkagwo nĩ mũndũ na wĩna ũragucĩrĩria andũ wĩna roho ũrĩa ũraũtongoria koguo nĩ wega kũroraga roho o wothe nĩ ũrĩkũ tondũ ti maroho mothe maumaga kwĩ Ngai ũrĩa mũngĩhota gũkũũrana roho wa Ngai nĩ ũguo roho o wothe ũrĩa wĩtĩkagia atĩ Jesu Kristo nĩ okĩte na mwĩrĩ ũcio nĩ umanĩte na Ngai yes nĩ wakĩigua maandĩko nĩ mataũra ti maroho mothe ũngĩtĩkia tondũ ti mothe maumaga kwĩ Ngai no ũngĩenda gũkũũrana roho ũrĩa umaga kwĩ Ngai nĩ ũrĩa wothe wĩtĩkagia atĩ Jesu Kristo nĩ okĩte na mwĩrĩ roho ũrĩa ũtetĩkagia Jesu Kristo ucio nĩ roho utaumĩte kwĩ Ngai na ti niĩ ndoiga nĩ maandĩko rĩu mũndũ ũrĩa ũngĩnjũkĩrĩra nĩ ũndũ wa hau rĩ nĩ kiugo kĩa ũyũ nĩ mũgambo wa Ngai nĩ mũgambo wa Ngai na maandĩko makauga mũraini wa 3 naguo roho o wothe ũrĩa ũtetĩkagia Jesu ucio ndumanĩte na Ngai na ucio nĩguo roho wa mũmena Kristo ũrĩa mũiguĩte atĩ nĩ ũgũka ona rĩu nĩ ũrĩkĩtie kũgĩa gũkũ thĩ mũndũ wothe umbũraga Jesu nĩ mwathani na etĩkĩtie Jesu Kristo na kĩrĩra gĩake roho ũrĩa enaguo
umite kwi Ngai. No mundu uri otetikagia Jesu roho uria enaguo ndumite kwi Ngai ni roho uria witagwo Antichrist. Uria twerirwo ni oka roho wa mpinga Kristo mumena Kristo riu mundu ungemena Kristo ndari na roho wa Ngai na ate ona riu wikuo eni roho ucio twerirwo ni oka wikuo nikio rona atiriri andu acio ni aria matarakiumbura Kristo ri acio matire na roho wa Ngai na tini ndauga ni kiugo kia Ngai kuguo uhoro wa Ngai ri eyo ni my point number 2 roho ugienda kume ndugetikie roho wothe ono ngeigua mundu urahunjia na ni arahurana na uhoro wa Kristo ena spirit of Antichrist na roho wa Antichrist tugithoma uhoro waguo ri gutuikaga ati ni kuri mundu uri ugakorwo ari in the world aruga methino yothe atwire njira nino turumirire tondu uri gakorwo ena hinya kuguru hocio we hinya ugu ndukamakio ni mundu urarumirirwo ni andu aingi ndukamakio ni mundu uraria maundu andu makona tarimo na niho ndirenda guthie point ya gatatu ndugi atiriri ni hari handu hakwamba gutariria muno ri reke tuthome tukaruti uhoro hau no ndaria maundu meri uhoro wa mundu gutua itua no uhoro wa mundu kumenya roho uri utumane ungiona mundu urahurana na Kristo roho ucio ndumanite na Ngai ucio ni Antichrist ucio ni roho wa Antichrist na niguo wikuna ni tuonete na no nginya tukirugame ndenda guthoma Timotheo wa 2:4 Timotheo wa 2:4 wa 2:4 ithatu eni tukigua horo wa Ngai riu tugakiuga atiriri kararehe kiria muno haha no riu tukirie chini twesa no kahora nigukorwo eni nigukorwo hindi niriuka riria andu matagakiragiriria kurutagwo urutani uria wagiriire matagakiragiriria niki na ni makeyunganagiria arutani akurutanaga o maundu maria makeriragiria kurutagwo o ene tondu wa uria magakorwo mategete matu mao maigue maundu moru uyu ni undu wa gatatu ati kuhindi andu matakenda na matagakiragiriria kurutwo uhoro uria wa ma kana uria wagiriire uhoro wa ma no uria wagiriire ni uriku ni uria tondu tari ukimera gikiri andu ni mendaga handu matarakanio muno matarakumwo muno matararumirirwo muno mithire-ini yao andu mendaga kwirwo maundu maria marenda tariu mwiriri ungithoma thiini wa Galatia ri augaga roho na mwiri ni irwaga. They fight. Mwiri maundu maria wendaga kana mundu uguo tiguo roho mutheru wendaga. Ona Jesu ni arire Petro na Johana ukirai muhoe mutikagwe magerio-ini ngoro ni irendai no mwiri nduri hinya. Ona Daudi ni ugire korwo no ahote guthama mwiri ni uyu aikare haraihu awirorere tondu meririria ma mwiri mwiri ni kuri uria wendaga ati ungithoma thiini wa iyo ndirakwira Galatia 5 ri yugaga roho na mwiri they are in conflict ni irwaga oguo ri andu ati turathoma hindi ni riuka na ndona ni nginyu andu matiendaga haria mararwo muno maandiko anasema usifanye usiibe ndukeriririe ona andu matigienda handu nginya mara tiga watho wa Musa ona mathani 10 ndukanaie andu ni matwikire ici ni muno aici nginya atungatiri kuri tuonaga na ndirakiaria ndire na bara na uhoro wa Ngai turaria kiugo kia Ngai ni kuri andu ameho marutaga wira wa Ngai tare wao ni mahunjagia no marenda o kwiguna o ene
na ni hari thiine hau ni mandiketwo thiine wa ibuku ria Petro wa keri igiri ati andu acio ri kuri atungatiri a maheni na anabii a maheni ati andu ni makeyunganagiria arutani a kurutanaga kuguo ri kindu kingi kiria ingiuga ni wega mundu kurumirira uhoro wa ma ndukende haria urerwo maundu tu magukenia ndo tariu ri niko ingirite gukagia na riri kwina gospel nyingi muno kwina gospel ya prosperity na no njega tondu ni mandiko maugite no ningiri ona kuri muhunjia na ahunjia mekuo na ngwaria tu na authority ya kiugo kia Ngai mundu ni muhunjia ni pastor ni apostle ni bishop ni ki ni reverend ni prophet ni ki no mundu ucio mitugo yake ndiratwarana ndiege maine no ri ararutana tia ndari na ungai ugakora ringi ni kurahunjio na nginya no korwo ni ugakora ringi muhunjia na ni na kau kanitha yo ringi ni manyuaga njohi na matire thina no matikona thiro uhoro we kanitha ngi ndathiete njititwo Ngai ni na twathire na mutimia wakwa na twagithie na mutimia wakwa ri kora kwena andu kugwe na ngichwa ngiona ngimenya kanitha yo ri mugika ikara oguo andu ni matunyanaga thuri na kuhunja mundu ni agutunywa muthuri mundu ni agutunyana muthuri oke nake na marigitegirwo ni mutungatiri ucio mutungatiri mutimia kava kava kama he kava mundu ni agutunyana mutimia wene ndari kuo ti ndeto ndairirwo ku na itwa kwanza na itwa rari gutiri mundu itwa rari ngendo horo wa kanitha yo matunyana gutunyana kwanza uria wajitite ni wa uria wajitite mutumia ri mena muthuri wake ni arata kwari ni gutunyana matunyanire mutumia muthuri uyo ari na mutumia oya wene akioya wene ngikura kuria niguo thia kawaida riu guo niguo ndirenda kuga kuguo no wende atiriri andu no mende atiriri no wende guthie kanitha teo wakorwo na muthuri watunyana muthuri wene ndurorio ni mundu no gakavwo boro tware thabihu ndari hau nie nilikuwa hapo na ni undu njui nginya riu ndacokire mutumia uria watunyanitwo ni ahurire thimu na kiherugano rwari runene muno riu agikumbulira akinyumburira akinjira uhoro no ri mutungatiri ndaramaka ndaramaka ati no ukore gwe kundu nginya ni kanitha-ini no mutungatiri ucio ri andu ni manyuaga na kene ngikuhindi ona kekoragwe muriu ndanona tungatiri ona ene njui wi muira wanamenya mundu ni arahunjia haria crusade kiriire ndakwira ukona mundu wewe muira ni twanona andu twanona andu mundu ahunjitie crusade akaria na thiomi na hindi yo ri kugo kuhindi gakinya turathoma atiriri andu matikendaga kuhunjirio maundu maria magirire no ni makeyunganiria arutani ya kumarutaga maundu maria makerirageria kurutwo andu no mende kurutwo horo wa gutherema no mende kurutwo horo wa gutonga no mende kurutwo horo tu wahota kuona mundu tariu ndikire muthingu muno tondu Ngai no akendeithagia no hota kuona mundu arugamite kigongona-ini arugama kigongona-ini ringi ni koina araina na hindi ona ithua arera ati wastahili bwana na hindi yo ri araire handu akenyua ona ndanauma muci direct kana araire kwene kana araire nyumba cia gendi no mundu akoima okay kwende at least muhunjio mwatwirire atiriri ati akiriria kirora mundu rainithia akigwa matiraingirana kira mutungatiri uria wamwitite ku mundu tutiraiguithania roho ndakaine hau ringi riu agikiurio thutha-ini akiuga ni ndure nake onake wahunjagia ucio augire uguo ni mundu wina authority na ucio aragia ma akimuria weri niki ndirona roho wakwa na waku itaraingirana akiona uyu akiona one akomumenya akiona nie ndikorwo ndiri mwonoku we no riu ato ni makenjitaga ri tariu ona ngiuka ndaire kundu mundu araire kundu no muhunjia ni aramenya no anyita
ugakoro tumaundu gacagaca koguo ndenda kuga atiriri thikũ ici andũ matirenda kũheo ũhoro ũrĩa wama no ũrĩa wagĩrĩire matirenda ũhoro wa ũthingu matirenda ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai matirenda ũhoro wa kwĩnyihia yani tuge ũhoro wa ũthingu na gwĩtigĩra Ngai andũ matirenda kũrutwo ũhoro wa gwĩtigĩra Ngai na matirenda mũndũ ũngĩhunjia kĩhunjio kĩkũmakie wanyita matingienda taru ya muhunjo hunjagia ũhoro wa ũthingu mũno ndendaga maũndũ maingĩ na ndendaga gũtwarana na andũ koguo rĩ andũ matiendaga andũ tacio na kwĩ mũndũ waragia against koguo ndenda kuga tondũ wa ũrĩa magakorwo andũ matigĩte matũ wahota gũthiĩ handũ ũigue ũkĩhunjio ũrigwo atĩrĩrĩ ndeto ici nĩ cia Ngai kana nĩ cia andũ kwira andũ magagĩ ta rĩu ũhoro ona ũkorwo nĩ wahota gũkora kĩgongona-inĩ ndeto iria irario hau nĩ waganu mũtheri hanĩrĩirie mũno no ũhoro no rĩu andũ magakena nĩ ndeto iria irario hau cia kũmathekia na gũtũma maigue magĩcangamũka mwĩrĩ na ngoro nĩ ndĩraigua ta ngũtonya no ngacoka ngona ndigatonya mũno no nĩ ũranyita harĩa ndĩrauga na ndĩrenda mwĩroreri anyite atĩ Timotheo wa kerĩ 4:3 andũ nĩ magakinya hĩndĩ matikendaga kũigua ndeto iria ciagĩrĩire magetha andũ arĩa mamamarĩria kĩrĩa marerirĩria mugathi mukaria ndeto cia waganu kũu gũtirĩ kiugo gĩtangĩgwĩtwo na andũ thikũ ici nĩ matigĩte gwĩtigĩra Ngai na magatua maũndũ mothe nĩ mahanaine ũgakora mũndũ nĩ athire kĩgongona-inĩ ta agĩthiĩ kĩgongona-inĩ magakĩina tũrwĩmbo tuothe nyĩmbo ciothe na kwĩ andũ maandĩko moigaga mũtigathiĩ magongona marĩa mainagĩrwo nyĩmbo iria itagĩrĩire ũguo kwĩ rwĩmbo rwa kĩgongona ithuĩ nĩ tũĩ nyĩmbo cia kĩgongona ta rĩu ona ndĩrekire ũguo no kwa andũ no magĩtue hihi nĩ ndĩretua ndĩ mũhonoku mũno ndũ andũ no magĩtue ũguo atĩ nyĩmbo ingĩ nĩ cia mataro Bible nĩ mataro mathirĩte Bible-inĩ nĩ mataro mathirĩte mataro ma Sulaimani rĩ thimo na thaburi nĩ mathiru ti mathiru tũtikĩine hau rĩu he mũhunjia na mũhunjia ũcio ti wa roho nĩ father na thĩinĩ wa YouTube araririe arera andũ thĩinĩ wa Kisumu Diocese kwĩ rwĩmbo itekwenda rũrũ na rũrũ tondũ nyĩmbo icio ti cia ciĩtagwo ti cia hĩndĩ ĩyo metaga liturgy nyĩmbo iria ithugundĩtwo kwanza he hĩndĩ he rwĩmwe araugire maroinaga ciugo njega no makoya thauti ya rwĩmbo rwa mũndũ ũngĩ wetagwo Ngaũ mũtumia ũngĩ oina nyĩmbo ici cia gĩkongo makoya mũgambo ũcio one ndona wĩra-inĩ rĩu koguo rĩ andũ no mende gwathiĩ no mũine nyĩmbo ciothe no mwaria ũrĩa mũkwaria no ũinũke ta rĩu no ũinũke wĩ mũkenu ukaigua mwĩrĩ nĩ wakena ngoro nĩ yakena no roho hĩndĩ roho ya ti mũkenu koguo rĩ turauga no nginya mũndũ amenye ndũgatukane kana ume horo-inĩ wa Ngai tondũ nĩ wathũra kwarĩrio maũndũ marĩa magĩrĩire na nĩ wathũra kwarĩrio ndeto iria itarĩ cia Ngai iria cia Ngai werirĩria kwarĩrio ndeto koguo andũ nĩ mendete kũhunjĩrio wa prosperity wealth success great life no andũ matiendete handũ marahunjĩrio ũhoro wa mehia nĩ kũndũ kũigana wĩrĩga kũigua andũ makĩrwo matigacoke atĩ metigĩre Ngai thikũ ici maũndũ macio methe hanini rũcio nĩ ta mũthiru nĩ mũthiru ũndũ ũcio nĩ ta mũthiru na Bible roho nĩonete agakĩaria maũndũ ũcio nĩ ũndũ wa gatatũ ndaria ndĩrenda kwaria ũndũ ũngĩ njuge atĩrĩrĩ na ngũthoma thĩinĩ wa Jakubu nĩ Jakobo 4 Jakobo 4 Jakobu nĩyo twĩtaga James na gĩthũngũ tukĩigue ũhoro ũyũ 4:13
ndenda kwaria kaundu gaka gaku gatiriri Ngai ri ni tumubataraga hindi ciothe na gutiri undu wikikaga Ngai atariho no nginya akorwo riu ni undu wa gatatu nguria ndiraria point 4 riu ri tathikiriria inywe mugaga atiri umothe ni tuguthie ituranira kana tugathie kuo rucio tugature kuo mwaka mugima na tukonjorithie kuo na tuone umithio no riri mutiwe uria gugatuika rucio muoyo wanyu ni mutu amumuri o kibi kiria kionekaga kahinda kanini gigacoka guthira biu handu ha uguo ni kava mugage atiri mwathani angienda ri ni tugatura muoyo na twike una na una mundu ndakebangire ndeto auge ni ngathie China ni ngathie ko ni ngathie kuonjorithia November ni ndireka mundu agerirwo kuga atiriri tondu gutiri mundu wi rucio gutiri ithuĩ tũtũ moko-inĩ ma Ngai wagerirwo kuga Ngai angienda ri God willing if it is the Lord's will ni nguthie njikiona ni nguthie njikiona koguo ngwenda kuga atiriri tondu tuhana o ta kibii twi moko-inĩ ma Ngai na tugitaukwo ni horo uyu makiria ri ni ati ni kuga hatiri bata wa kwibangira maundu no kaga kuingiria Ngai maundu-ini maku andu ni meheretie Ngai muno thutha uyu tondu ni monete mundu ni athia akiruta wira na moko mundu ni athia aigithia mundu ni onjorithia mundu ona ndarabatara kuri andu ona hunjia angi kuri mahunjia makoretwo makihunjia uguo to nginya ati uhoe nigetha utonge tutihoyaga nigetha ati tutonge tuhoyaga nigetha Ngai akorwo na ithue maundu-ini mau tureka ni wega ona okorwo ni ithue turutaga wira na moko maitu tutigirire atiri ndurathie maundu-ini maku na mwikiriro waku tari mundu umwe gutuikaga ati kwe mundu wahandire irio igiciara wega muno akigia na mubango uria kwaramia makumbi Ngai akimwira kirimo giki rehe ngoro yakwa ni understand rehe ngoro yakwa we kirimo giki na andu angi ni ngwenda tuthome ndagika o imwe igiri haugaga atiriri na niho ndirenda guchariria ni Korinitho niki wi nakio gitari gia kuheo heho what do you have utari gia kuheo itari gia kuheo niki what is it ati ginya ciana iria ndina cio ni Ngai uhete 1 Corinthians chapter 4 1 Corinthians niki wi nakio gitari gia kuheo koguo handirario horo wa riri andu ni matige ndauga chapter 4 1 Corinthians chapter 4 ndauga 4 verse ya gadinauga mugaka karenda kurehe kiria hamu kahora eni so kuroria atiriri niki wi nakio we gitari gia kuheo gutiri niki wi nakio ndungihota kwihe muraini wa mugwanja tondu ri we no wakwamuranirie na andu ari angi we no wakwamuranirie na andu ari angi na niki uri nakio gitari gia kuheo na riri ongorwo ni gia kuheo ri ugukiraha niki ta atari kuheo waheirwo niki wi nakio gitari gia kuheo Akorintho wa mbere 4:7 nerambiriria ati we no wakwamurania na andu ari angi nobody is special muoyo ni kuheo ugima wa mwiri ni kuheo kiria giothe twi nakio ono korwo ni ciana toguo waiga ni kuheo ni Ngai no ni kuri no nginya ukihikanie niguo no anyita
na wahikania ri riu wewe no ugithio ringi ugithio uguo ugitwitwa rira itari riega ukioria Ngai akiheire muthuri ka mutumio hana atia ni choice yaku ni tugire ni choice huthira ugi we ucagure na wira Ngai akwe wisdom na maitho makuona wega maitho makuona niwe uria twarire na tutigo gitamburukia muno twi handu ngikwira na riu ri ngoro yakwa ni raiguithika mundu uria ri niwe ngoro ni yari na wira pa niwe no ni turumagirira uria mundu arona maundu maingi koguo gwenda kuga atiriri undu wakwa wa kana ni wega gwikira Ngai maundu-ini maku mothe tiga guthiaga maundu-ini maku nginya nduri ona andu aingi matigire kuhoya magitiga gucokia ngatho ona mundu akimagara mwathani ndahoya udongorie ngithie na ngicoka na wakinya ri ukera Ngai ni wega ukera Ngai ni wega koguo ni ndirenda mundu atu atiriri tiga gutua we wathoma muno kana wagia indo muno kana wona ati andu aingi mathia makagia indo makariganirwo noguo uri ni Ngai wikaga na gutire mundu ungitara nginya ati ni uthingu wake no ningi ni tukwenda tuguteya Ngai na kumwenengerana tugathi Ngai atariho wike maundu maku na gutire mundu ungi ni wega kwaria onokorwo andu haha ni mahuraga horo uyu andu ni mahuraga horo wa Ngai wa kuhoya ni undu wa maundu maku ni ukuhoya Ngai akurathime ni ukuhoya Ngai agutheremie no ti Ngai ukuruta wira we niwe uraruta wira Ayub Thafuri 127 tiga nyumba yakirwo ni Jehova ri amiaki marutaga wira wa tuhu no ni urona ni atiriri koguo haha na Jehova agiakaga ri hena aki ithe tiguo koguo ti ati Jehova egwaka nyumba uikari oguo Ngai giake agacoka kauga atiriri itura tigarira ngerirwo ni Jehova ri arangeri mararaga mehugite omana koguo ni hakona arangeri koguo mundu ni wega riri na niguo njirega gukwira he maundu maria Ngai atangigwikira to ni akuhete hinya maundu maria ukihota gwika na moko maku ri Ngai ndangioka gugwikira Jesu Kristo athire kuriukia Lazaro akiuga atiriri eheria ihiga hena eheria eni agicoka agita Lazaro tondu hau hatire mundu ngiahotire Lazaro uma niguo Lazaro mari muohe akimwira muohorei urenda agikuno ahote gwita muoyo ucokeri ndangihota kwira itamba icio cieyohore no ahote no kiria kiki kuone mako ma mundu ri Ngai ndekaga Ngai endaga we wike thie mugunda urime Ngai arathime kimera na ningi thiini wa Deuteronomy kana gucokerithia mathani 8:18 maandiko moigaga atiriri mutikanariganirwo ni Jehova Ngai wanyu tondu niwe umuheaga hinya wa kuona utonga ucio no ithe ndrona riu hau koguo ri no Ngai ri Ngai ndathiaga wira na kuheaga hinya wa kuona utonga na kuhe hinya ri we othioke ukone uthie wira no riri ririkanaga Jehova Ngai waku ndigukorwo niwe ukuheaga hinya wa kuona utonga ucio koguo ni Ngai ukuheaga wa kuona no ti Ngai uthiaga niwe uthiaga no andu angi ni undu wa kwenda uria ngwirire ri ati mendaga matiendaga horo uria wagiriire mendaga ndeto iria meririirie na makeyethera arutani ao akumera hihi to nginya utindi ukihoya nigetha wone gutire mundu urauga ati uhoe wone maandiko marauga hinya wa gutonga wa kuona utonga ni Ngai uheanaga ati nigetha atume kiraniro kiria arikanire na mathoguo na mwihitwa kirume wega gitari umuthe koguo ni kuga hatia ati ti Ngai urathie kurima werima na icembe urathimirwo kimwe handa mboga no witikie Ngai uri utumaga
amen he kaundu ngwiraga gakoni mundu ugwitwo Joshua erirwo ni Musa tacaria andu muthie mukahurana na Amaleki na nie na Haruni na Huri twambate kirima-ini na muthegi wa Jehova tukawambararie mambararia muthegire mambararia muthegire Joshua kahotana yes moko manoga ri Joshua gatindikwo yes riria atirirwo moko ri Joshua kihotana biu na haria mwisho makiuga Jehova Nisi makiamba kigongona gitagwo Jehova Nisi Ngai federa yo hotani witu yes kuguo ruhio rwa Joshua ri he mutemererwo atemaga riria moko me iguru no moko magwathiri hinya wa Joshua umaga hari kuoya moko ringi no tuge ni worship kana mahoya kana kumatha Ngai Ngai niwe wa hindira tura worship Ngai wakati unamwabudu Mungu kuna nguvu ingine inakupata inakusaidia katika mambo yako koguo ri umuthi gwenda kwaria maundu macio mana ni maundu mega na ti maundu ati ndake nina ni mahinda na nigetha mwiroreri nake akiambe age akiria tuirio tu na no turiaria maundu mangi ma uhoro uria wagiriire no uhoro wa ma Ngai witu akimurathime muno ndeto cio twaria Ngai aguteithie uciigue amen na uciike ni undu no hotithanagia thank you very much point number 1 twirwo mundu niwe wicaguragira itua ugatua riaku tua na ndurorio ni mundu yes handu haria hajaka muno ni riri tiga kurakara ni tondu wocio uraheana kirira kia unduire we wi mukristiano reke aheane kirira kiu kia unduire tondu uguo niguo eteirwo we no uguo niguo etikiti we na we wi mukristiano heana uhoro wa mwathani Jesu Kristo kuna iretiguo we na we uraheana kirira kia unduire tiga kurakarira uyu uraheana uhoro wa Kristo ukirumanaga reke aheane uhoro ucio mwega ucio we etikitie tondu mushara wiki Ngai no karihana mushara na uhoro wa Ngai ni ukoragwo wi mwega muno na ni wa magegania na ni wega kumathaga uhoro wega we uramatha kirira wega no kamenyaga haha atiriri handu haha ni njurite handu haha ndirerwo ma tondu warikia kugimara na watuika mundu mugima nikio rero ni mutungatiri Elijah ati choice ni yaku na drorio ni mundu angoro we wi mukristiano uhoro ucio we uheanaga ri kana uhoro ucio we uheagwo ri ni wonaga hihi njira iyo niyo matuo maku ni makoragwo makuonetie fiu nimo tondu choice ni yaku point number 2 twari uhoro wa na hau ha maundu mau tugi atiriri tari weri we kumarira waciarirwo ri mutheka ria mburi akuonirie ndeto iria akuonirie niguo na kuhindi twana kinyaga kwira atiriri reke tondu no mutheka okirio mukorino kwira wereke ndeto iria twarutirwo reke tucirumirire koguo ithuiri ti horo ongitwae naguo ati tukiamba tugicenjia aca ithui hau neho turi na tutikaima ni yona igiguthuka hindi gaka goka ni ndigicenjia mundu ndagicenjia ni ngwiraga atiriri na niguo nderire andu angi ni ngoragwo ndina itua na nie ni mwihitwa nie ndingigaruruka na ndingicenjia njike undu ungi aca ndingicenjia njike undu ungi no mundu ndagatukanie maundu guku ni undu wa kuigwa maya ni mega muke arafu ri andu angi kiria gituma ni rimwe wone tutiraiguithania na andu aria maheanaga uhoro wa unduire ri ni ndira mahura mundu ni atu gutiri mundu to uhoro wa Ngai gutiri mundu to uhoro wa Jesu mahura to ni maui niguo tondu kondu we ndungi itamurata wakwa arauhura tondu ugu arauga tutigeke ri twekaga nake niguo muruna wakwa maundu mau arauga twekaga nake tunyitanite moko tugathaitha Ngai tugathaitha Ngai no Ngai no ariuka na he andu hande kinya andu angi mekwo ni Ngai tori ekire Saulu
akimũringithia kimwera we uranyarira niki Ngai ni ekuruta wira wake koguo ri mundu hari mundu uri hota kuhura horo andu aingi ari maragia ndeto nyingi especially marika maitwo na hau kabere na ababa ndwe nio matonire horo wa Ngai ithu tukirero tutia korete maundu maingi ta maria mekuo riu koguo he karaini karora koguo andu aingi gutiri mundu toyo horo wa Kristo wega gutiri mundu utarigereire Sunday school gutiri mundu utari wahoya Ngai akamuteithia gutiri mundu utari weka atia no angikorwo ni wonete oguo urutitwo tiguo ri na ni wonire ni waengecirwo ukona undu ungi gutiri mundu guko aca ndurorio ni mundu wegera njira yaku nitugacemania mbere ona undu uria ungenagia muno ni riri gutiri wira utari mushara oguo niguo o wira wothe ni uri mushara na ona mwana agikigimara githi ndagithia kioya gibande of course we wi njui hu point number 2 yuma tugire atiriri tugire uhoro wa roho wa mumena Kristo ati tiroho wothe uma kwe Ngai na ni wega to be sincere riu ona ti kuhunjia maundu-ini ma kawaida ona riria turaruta mawira maitũ ni ukoraga ona riria kuria thoko-ini kana matuka-ini kana tauni o yothe ni ukoraga o mundu ni ari na Ngai yake kana na roho wake o mundu ni ari Ngai uria atungatagira na o undu ni uri roho wagu iyo niyo yuma point number 2 na ti roho wothe umanaga kwe Ngai ine tiguo roho uria ureganaga na horo wa Kristo ri ndukoragwo umanite na Ngai ni roho wa Antichrist point number 3 niyo tugire andu matigakiragiriria kurutwo uhoro wa ma makeyethagira arutani akumaruta maundu maria maraigwa wene makienda hau niho ndona mundu mugima muchongi muno agietherwo uria agirirwo ni gwika ndiona mundu ni agikiragiriria ona ngoro ni uru arakirwo akiambe athikiririe amenye kana arerwo makana tima ni amenyaga nima no meno ri ni iramuruta raini ya gwikenia iri gwikera mundu mutigathi na ndukanywe njohi ndugatharanie na totari ukora twikire turera gwatirene ni mwalimu wako wa Bible school gutwikaga 80% of women ni mamaja yake hiko but only 20% amenyakaga Anita 80% ya women ni research tutikaragia ni maumaga nja yake hiko no twendi no mamenyakaga na 20% ya men ni maumaga nja yake hiko no 80% makanyitwo ni kugarurukania tundu atumia no nginya ehithe muno mwihithere wa mwanya muno wa mwanya muno no arumeri matihotaga kwihitha to ni akwihitha ahithurio ni uria ni horo hau ni hega muno kigo giki kiangenia muno ni kiariri nikio we wina kio gitari gya utaheyo andu ni matige kuriganirwo ya kuriganirwo kuria umite tiga kuona tari kawaida gukiraga ugathi no gacoka ukoga komoka ngorota ugathi bafu ugethamba na ndugie mathabuni maitho na ndugwe bafu ona kana gukorwo wina mata Ndio tondu he mundu wa komete thibitari ni kwaga mata akangara biu na akoma thibitari na agakoma riu agiru gucokeria Ngai gatho ni mata ona hakiri mundu warutite mia wikaga gucokana athi thibitari aguthurwo ruhi ona he mandiko this is very serious kwa my cousin na nijuga kaingi muno ha nu tumaga wone kahinda ga kumeria mata tika kuona tari kawaida uguo we uhana ti kawaida na tika kuona mundu ucio ungi tika kuona weta wi mwega gukira mundu ucio ungi tika kumena mundu ucio ungi kiwina kio ri niki wina kio gitari gya kuheo tikio gya kumandiko matura ni Ngai uheanaga hinya wa kuona indo icio kiria giothe wina kio ni Ngai ukuhete uguo undu ucio uragufundithia atiriri ni wega gutea Ngai tondu mundu urakuhe no akuime
edi na kumwekera maundu-ini maku mothe. Yes ona hindi twahunjirio atiriri tukiruga mwaka tondu ndothe maugaga atiriri ngai ni ngwenda gukuona mwaka uyu narikirie nani wega abaniriria nani ni twahunjirio tukirwo atiriri weri niki we urenda kuhe ngai urenda kumwikira atia mwaka uyu. Yes ngai aradiri na andu bilioni ta 5 thi ngima mundu umwe tiguo. Yes na hindi no tarete nyamu iria cia iria-ini na iria cia githaka-ini ciothe ni ciake mundu umwe. Yes we niki mwaka uyu mweru ri kana mahinda-ini maya urenda ngai agwike wega ri we urenda kumuhe ki ona riu ri mundu gwitwa Ayubu ri riria ageririo ni shaitani ri ni augire ni arona maundu macio arona matiagiriire tondu we ni muthingu na ni wainite rwimbo ru ukauga angikorwo ni ndianga ndeka atia kiande giakwa kirotino kiraha muri ngai-ini wakorererwo ugeka atia ni makara ma ngai. Riu ri Ayubu ni eteteire muno akiuga maundu mandirona ti ma mundu muthingu tani na ari muthingu tondu chapter 1 ukererwo atiriri ni unyoneire Ayubu ndungata yakwa blameless. Yes mundu utari wahitukwo ni muthini mundu utari wahitukwo ni mundu wenjaga amateithagia othe na ngai akauga ni muthingu no riri etuire muthingu ri ngai akimwira riu ni tukuhingicana ngai akimwira atiriri hindi yo Jehova agicokeria Ayubu horo kihukano-ini akiuga atiri no uyu urekira kirira nduma na ndeto itari no menyo ta ihotore ta mundurume amu ni ngukuria na ukimenyithie atiriri ndakire gitina gia thiri we wariha riria ndakire gitina gia thiri we wariha ndukiuga korwo wina kumenya no wathimire kuria igukinya amu we ni ukiui kana no amitamburukirie rurigi no anyitagira ngai tape measure athime Ayubu ucio muthingu uguo Ayubu ucio muthingu hindi iria ndatuire matunguo ndatuire matunguo yario ngigituma ndumanu etuike ta mawario ta uria urigiceirio mwana na ngikirira muhaka mutwe nie ngikiri na iria na migiko ona mirango ngiuga uri kinyaga o hau na ndukana garare hau niho makombe maku megugomi marite magira gwata kiambiriria kia matuko maku ri uri weathira ate gukie ugakionereria utheri wa rucine haria ukumirira ona he handu hangi oririo ni ciugo cia bata muno barafu yumire nda-ini yao no muciari mbairi ayumaga iguru ingenye kenyi no menye ibuku ni no rirathi yes rega kidikiria atiriri uthingu waku no mundu tawe ungiguna yes ikara wega si ya ngai menyana na ngai utire kindu wina kio gitari gia kuheo wahota no kuheaga irio warara no kuhena ukuhonagia ndari ari kuthie njaga ndari ya guconora uguo ni wega guikara uria ngai endaga ona ndakena muno mutungatiri na ngai akurathime muno na ni ngwiciria nitugukorwo tukiheana uhoro uyu mwega wa mwathani Jesu to ni hinda ringi riega na uyu ni muhuro ungi wa kuheana uhoro kamiri uria ngai arenda kigongona ni gitige guthakwo nake kiugo ni kia ng'ombe njoku ni ya gukamirwo cukuru ni ya ciana igathoma kigongona kia ngai ni gia kuheo gitio ni kiri uria kiagirwo ni kwaririo mundu arugamite hau ni kiri nyumba iria kiagirwo ni kuinwo mundu arugamite hau ni hari uria mundu agirwo ni guthie ehumbite arugamite hau ni hari uria mundu agirirwo ni kwamba gwitheria atakinyite ho uguo ni wega gutia ngai na njira ciothe ni nguga ngai akurathime na wi karibu sana na undu uri ngienda no nyende tutigire namba ciaku cia thimu no tutige guku mitambo-ini ino ni undu wa andu aria wanahe uhoro aria mangienda gukuria kiurio giothe aria mutakirigaine mugicamanirio ku twikuo muno na no turagitungata ngai no ndirakeina muno thiini wa YouTube Elijah Miller
na namba yako ni 0722 82 91 26 na ngona thimu yake kuingira wandika ka message kana WhatsApp ine ne kunyitana no kuhura back yes Elijah ni muini wa nyimbo cia kugoca mwathani na ni muhunjia ungithie YouTube channel ine ya Elijah andike Elijah Mira nitiguo ni ukuona maundu macio mothe nguga Ngai akurathi amina na muthenya ungi wi karibu tutikunoga kuheana uhoro uyu mwega otoguo twarikanira na andu matige kumenana we nyita channel yaku heana uhoro uria we uwi kabisa kana uhoro uria weteyo Ngai witu amurathime muno eroreri a mitambo ya nikio kiigaga namba ya mitambo ya nikio kiigaga ni 0723 023 684 na Ngai witu amurathime amen